Aikari acio maugĩte marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kuona gũtikoretwo na cioro cia mũingĩ mwena ũcio na ũguo andũ makoretwo magĩthiĩ bata gĩthaka-inĩ. Kaci wĩji gũkũ mĩtaro kũihũrĩte katakataka gũthiĩ ũndũ matwĩkagĩra ona atĩa. Ndemu ĩna haha rũgongo yauna takataka yothe ĩtheragio nĩ rũĩ rũu ĩroretio na gũkũ kĩanda nginya ũkarigwo atĩrĩ andũ akamendaga atĩa mendaga matũteithie atĩa. Wathiĩ kĩoro gũtirĩ ũnjĩri na gũkũ wacemani nginya na mamu wanyu harĩa nginya agĩenda gwĩteithia nginya ũgaconoka. Kĩara gũtikoragwo nakĩ ona andũ mathiaga gũkũ rĩngĩ gũitana gũkũ bara-inĩ ũguo rĩngĩ na nĩ broti-inĩ cia andũ. Kuona ũngĩigua ndĩrarĩa tarĩu niĩ ndĩ na homa na rĩu ona nokorwo ngĩrĩirio gũkũ ũguo. Okorwo nĩ gĩko ta gĩkĩ kĩrathererio gĩgoka nginya gũkũ tũrwaraga nginya homa tũtihonete homa gũkũ cioro gũtirĩ tondũ no nginya wambe ũthiĩ ũkanyue njohi nĩguo na uraino ya gũthuguma. Na ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwĩranĩra gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩteagwo kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena ũcio nĩ kĩarogotwo kaingĩ, ũndũ ũcio ndũigana gũkinyanĩrio kũringana na mwĩhoko wao. Tũrahĩngwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩ haha ũũ tondũ rĩrĩa kurĩte maĩ macio nĩ maroka makahinga nginya mĩtaro koguo makaga gũikũrũka na twĩna ciana pampers cihũrĩte kila handũ warora wona maratathi koguo nĩ handũ hena gĩko na nĩ tũrona no tũnyitwo nginya nĩ mĩrimũ. Maugĩte mũrutĩre wa biacara gũkuhĩ na kĩara kĩu ũthiĩte na mbere kũritũha kumana na ngi nyingĩ na mũrukĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatanga o mũthenya. Mongereire atĩ ona ciana cirĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ nĩ gũkorwo aingĩ ao makoretwo magĩthakĩra hakuhĩ na kĩara kĩu kũrĩa ona maĩ ma mũiyũro macokaga gũthereria gĩko kĩu mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nginya rwagĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrehete gĩgakorwo gĩkururio gũkũ buroti kĩraihũra gũkũ kambĩ tũtiehagĩrĩrio. Rĩu ona tũroria thirikari ĩno yambe twehererie tondũ ona nĩ tũrarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ gũkũ ona gũtirarutĩkĩra wĩra nĩ ũrĩa kũnungĩte. Kwĩna ũgwati tondũ ta rĩu ona ciana irwarĩte mũno na nginya wathiĩ thibitarĩ gũtirarutwo wĩra tondũ rĩu ũrerwo ũtarĩ na SHA gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka mwana ndengĩthondekwo. Ti homa irariga mĩrimũ ĩrĩa kũrĩa ĩraima no nĩ gĩko gĩkĩ kĩratũgia. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũtũmana matangi ma gũitagwo gĩko wa kamũira yonete mũgũnda wa kũgũra nĩguo kĩara kĩu gĩthamio. No hoe kaunti na gĩtĩo korwo no ĩkorwo ya kũgũra mũgũnda yeherie kĩara gĩkĩ maitho-inĩ ma andũ nĩ tondũ kĩara gĩkĩ nginya nĩ kĩrairia andũ ngoro ũkona andũ nginya matirenda gũka kũ-invest gũkũ tondũ kwĩna gĩko. Ta rĩu ũngĩrora wega ciana nĩ cikoragwo cigĩũka gũte kĩara haha indo ũguo nĩ ũkuona atĩ cigĩũka gũte no cithecwo nĩ macuba. Kwaga kũrogotwo gwa gĩko gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Kwa Haraka o hamwe na kwaga gwa cioro cia mũingĩ nĩ thĩna ũmwe ũrehete ũgwati wa mũingĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na gĩko, na nĩkĩo rĩu aikari a gũkũ maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathengia gĩko gĩkĩ nĩgetha kũhote gũikarĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kwa Haraka Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.